Mũthaki wa tene wa kĩrabu kĩa Zoo Kericho Danson Chetambe ũmũthĩ nĩ atugirwo na ngoga ya mũthaki mwega mũno mweri wa gatandatũ thutha wake gũbunga mbaũ ithano na gũteithĩrĩria kĩrabu kĩu gwĩthema ũgwati wa gũcukio ngathĩ. Then number two was Mushiri. Chetambe ũrĩa rĩu nĩ mũthaki wa kĩrabu kĩa Bandari araiyũkirie mũigana wa kura 19 na kũiga thĩ ang'ethanĩri ake Boniface Mushiri na David Majak arĩa magĩire kura 17 na 15 kĩrũmanĩrĩrio. Ulisikia vizuri? Chetambe akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa kwamũkĩra ngoga ĩyo augĩte nĩ akenete nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake gũkũranwo. Na pia nashukuru kwa hii award, najua bado itani motivate zaidi na najua kuna more zitakam bado, na believe na ile effort yangu tazidi kuwork hard na najua nda achieve more. Kũngĩ nakuo timu ya Harambee Stars nĩ ĩcokereirie mũciĩ ũmũthĩ kuma bũrũri wa Tanzania kũrĩa mararĩ na ngucanio ya kũmatha tigiti wa gũthaka CHAN mwaka tũkĩte. It's not so bad. It's a good result away. And one week ago, we didn't know how it would be possible to achieve it with a new team. Harambee Stars maranyitirwo kabati ya 0-0 nĩ timu ya Taifa Stars gũkũ ngucanio ya gũcokeranĩra ĩgĩtanywo gũthakwo kiumia tũkĩte kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kuna mistake tulifanya as a team, tuta rectify alafu tuangalia vile pia going forward because tuna need goals, so nadhani tuta plan fiti ku make sure tume get goals. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Mwaũra wa Kinyanjui.